thire kundu gwitwo Gatundu. Karango ndari aturekia. Ni aturehagira mitu. Karango ngwiciria ngari ciothe agurite itiri cia kurathimwo ni Reverend Ben. Ndahenania Karango. Ona ire arathimwo muthi mutingihurira Ngai ruhi. Koigwa Karango ni arathimirwo ngari njeru. Arehetwo ni atite maguta ma Reverend Ben. Koguo gonda guko hinda riri Karango urugamirire aini acio othe me guku no mereke ciriro kana nginya makaina. Karibu hada. Mwathani witũ arogocwo. Kanitha wa JCM Bwana Yesu asifiwe. Geithia yogwa. Njitagwo Karango wa Muraya. Na niĩ gũkũ nĩ nyũmba-inĩ ya baba. Arafu nake baba mũndũ ũrĩa ehokeire. Nyũmba ĩno nene ũũ nĩ my brother. Aya niĩ nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũmenyana na andũ aingĩ na kũgĩa na arata. Ti andũ othe njugaga nĩ brother ciakwa. No mũthuri mwene ũrĩa Jehova ehokeire kĩgongona gĩkĩ nĩ ngũcokera rĩngĩ ndũgamĩte haha nĩ mũrata wakwa. Tũkoretwo gwĩ thabarĩ nene kuma rĩrĩa twamenyanire na Reverend Ben. Na tondũ ndikũina ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie njuge kiugo kĩmwe. Ndarĩ matatũ-inĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Ndendagia njuĩrĩ kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ. Harĩa Maragwa Bobo ngĩcemania na ngari yacoretwo mbica ya Kĩengei. Ndauga Kĩengei hĩndĩ ĩyo tondũ nĩguo ekĩte atĩa. Na niĩ ndamũthikagĩrĩria kameme. No nĩ ngwenda kũmwĩra ma. Ndarũgamirie ngari ĩyo ĩrĩa ndarĩ. Ngĩra ndereba witũ wa Nissan andũgamirie ngari ĩyo. Ngĩkora Reverend Ben hau. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwendaga. Ndĩrenda o tũcoke nawe Mũrang'a tondũ ndiaikaire wega financially. Ndĩrenda tũcoke nawe Mũrang'a na nĩwe ũkũngua na ngari yaku. Thiĩ ngũgũrĩre ranji. Tũgĩthiĩ handũ hetagwo Mamu. Ndĩraheana rũgano rwa kĩndũ mĩaka 10 mĩthiru. No na nĩ makĩria ma mĩaka 10. Ndendagia njuĩrĩ kĩrĩa-inĩ. Hau nĩho ũrata witũ waumire na mũthuri ũyũ. Na ngwenda kuga kiugo gĩkĩ. Maguta marĩa ũtĩĩte nĩ makũrathimaga. No maguta ũtatĩĩte ona ũngĩitĩrĩrio na cuba ng'ima. Angĩkorwo ũrĩa ũraita maguta ndũmũtĩĩte matingĩkũrathima. Njokaga gũkũ tondũ nĩ kwa mũrata wakwa. Na ngwendete tondũ wĩ mũrata wakwa. Ngwendete tondũ nĩ ndĩĩte maguta marĩa Ngai agũitĩrĩirie. Wa mũico nĩguo nguga ũũ. Nĩgetha ndũgamĩrĩre aini acio angĩ. Na ndĩrenda kuga kiugo gĩkĩ tu. Na nĩ nyendaga ndona kanya ngakiuga. Hĩndĩ ĩmwe rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Reverend amũrirwo. Na ũnjĩtĩkĩrie njuge tu. Hĩndĩ ĩrĩa amũrirwo. Nĩ kwagĩire na mbara nyingĩ mũno online. Andũ amwe makiuga Mwamũra comedian cigĩkĩario mũno. No nĩ ngũririkana hĩndĩ mũthenya ũcio. Ngiuga atĩrĩrĩ o niĩ. Kanitha ũcio atwarwo. Nĩ niĩ ngagũra pulpit. Na ngĩandĩka Facebook. Na ndiaikaire wega. Hĩndĩ ĩyo ndaugaga ũguo. Reverend akĩona. Na akĩreply. Gwĩ Saturday rĩ akĩandĩka Facebook atĩrĩrĩ. Karango waga kũrehe pulpit. Rũciũ ũgoka ũinamĩrĩre. Njigĩrĩre Bible mũgongo-inĩ waku. Hunjie. Na hĩndĩ ĩyo ndathiaga kawĩra ka MC Naikuru. Na ndarĩhĩtie kĩbaũ. Ngĩoya thimũ ngĩmũhũrĩra ngĩmũria pulpit nĩ bea cigana. Akĩnjĩra 27. Ndaiguire ta ndagũthwo. Kawĩra ngũthiaga kĩ? Na nderwo pulpit nĩ bea cigana. Ngĩririkana Fuliza nĩ ngombagĩra. I think M-Shwari. Fuliza nĩ M-Shwari. Ngĩririkana no ngomberwo 10,000. Ngĩtũma ciĩ 27 hatarĩ cia kũruta. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩroka kĩgongona-inĩ kĩu. Na rĩrĩa nderirwo ndurie maru. Nderire Mwathani. Niĩ Ngai we nĩ ũĩ. Gwitũ nĩ kĩrĩa-inĩ na gũtirĩ bara. Na nĩ ndakenire mũno ngĩambata bara ya Gatũndũ. Nderaga Mwathani ũngĩhe mũgũnda gũkũ. No ngene mũno.
ngwenda kumwira na ma na nikio ndauga maguta maria utite ni makurathimaga no uitangiki wa maguta uingataga kia mucii gwitu gutire mundu wi mugunda gatundu no ni tondu wa kwigwatira kiugo kiu mani ndaugeire na Ngai ndatumire guikare muno Reverend ni ngukwenda muno na Ngai witu aroguturia na laptop na computer ya wabici yaku iyo ni ngwikira wiki ino tondu ni ngwenda na inde nyitani na kigongona giki tondu ningi haria warathimirwo na maguta maria maitwo warathimwo ndukanariganirwo kiria uhereirwo kwa Ngai gicokagie kwa Ngai Ngai witu aromurathima arafu mugicoka mugiko undu ngisandi maya Ngai mugiuka na nyu mutire itheru no wona roiro ni mwokire muno kumori kiruine wa ngoro yakwa Ngai aromurathima ona nyu mungigetana Ngai witu akamuhutiria andu akumunyitirira wa muico biu tondu ndiraina nu gifungo gia gatano ni fungo gia kaigana ndungata ino igwitwo Reverend Ben munjitikirie nie ta muthuri wa kanitha ndimurie arata akwa kuma umuthi ukihoya mahoya maku muhoyagire Ngai akwihokeire mioyo ino yothe andu ayothe na aria mari online na aria maratwirorera JCM TV kiria ithue tungika kia bata no kumuhoera riu ni ndirira twambiririe andu aria angikorwo ngoro-ini yaku kuma umuthi ni uri hoyagira Reverend Ben nyonia na guoko guo ni muri muhoyagira tukwambiriria umuthi rugamai na iguru umuthi kwanja na ithuĩ turakuhoera nake Ngai agikenio ni mahoya maitu maringane na wendi wake Ngai witu arogutua kiria endaga oyai moko na iguru tumuhoere Mwathani ni twagucokeria ngatho tutiganite kurathima ndungata yaku no tondu kiugo giaku ni kiama Mwathani ithuĩ tuoya moko maitu na iguru tondu kuu gwaku nikuo uikaraga itikira Ngai witu turathimire ndungata ino itikira Ngai witu umuhe uingi wa matuku itikira umwambararie muno Mwathani na kio kigongona giki umwihokeire Ngai witu urokiambararia muno ni twagucokeria ngatho muno Mwathani kuma umuthi twagia kiriko nawe ati ni ugutuhotithia kuhoyagira ndungata yaku nawe maria mothe turi kuhoyaga Ngai witu ni urikaga tondu wa wihokeku waku Kristo twahoya na twacokia ngatho urirai Ngai witu ruhiru wega Ngai witu naigua mahoya maitu Ngai akurathime njio thank you Karango oya imoko muge Karango arathimwo nake ugai gutire mugwe wa bara ugutherera iguru ya muturira wake reke tuhurire Jesu witu ruhiru wega